Exercise 3I. Gĩkĩ nĩ kĩrathi gĩa kanana thukuru-ini wa Iftin Primary School kaunti-ini ya Garissa. Arutani magĩthiĩ na mbere na mĩhang'o yao ya gũthomithia arutwo. Mbica ya mwarimu wĩna nguo cia cibu ĩkĩgucĩrĩria maitho, kuona ti mũtugo wa arimu kwĩhumba gĩthemba gĩkĩ. 4 times 5? 20. Thukuru ũyũ ũrĩ na arutwo 2,500 na arimu 12 tu, arĩa maroretwo igũrũ gũthomithia irathi kĩngĩ na kĩngĩ irathi 32 na kuona harĩ na ũritũ. Andũ a wendi mwega matongoretio nĩ cibu wa gĩikaro gĩkĩ Ndeko Mohammed makĩrutĩra gũthomithia arutwo aya rĩrĩa matarĩ wĩra-inĩ. I'm now helping class 8. That is the most affected class, and we are expecting that class to sit for the national examination, and I'm taking mathematics and IRE. When I heard there's no teacher in the school, I take it off from the job, and I came here to assist my fellow brothers who are in the Iftin student. Oho thukuru wĩrĩkanĩte gũkorwo na namba nene ya arutwo kaunti-inĩ ĩno, ũkĩandĩkithia maumĩrĩra mega ma kĩgeranio, naguo waagi wa arimu waya gũcũngĩrĩria thukuru ũyũ gũcoka na thutha hanene mathomo-inĩ. This school was one of the best performing schools, and that's why it had larger number of pupils. And today, the quality will actually go down because of missing 19 teachers who left to their home counties. Gũkĩrĩ ũguo arũgamĩrĩria thukuru hamwe na arimu a kwĩrutĩra magĩikio ihoya kũrĩ thirikari matũmĩre arutani angĩ. I therefore request Teacher Service Commission to find a solution. I request the leaders to come together and find a permanent solution for this problem that has always been there. Education sector should never be politicized. Walimu warudi tafadhali, tunawapenda, tunawataka, watoto wetu wasome. Mwena wa Garissa ũkoretwo na ciĩko kĩhĩri cio hagũkuo gĩtĩri na kũrĩtwo icia Al-Shabaab ikoretwo igĩtabania tharĩkĩra na kũguraria arutani kũndũ gũtiganĩte rũgongo rwa bũrũri, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie aingĩ a arimu arĩa maumĩte icigo-inĩ ingĩ cia bũrũri guthama. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Waithira wa Gichohi.